Umuthi turakũngũĩra Jumamothi theru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Thama 14 kamuhari ga 15 nginya 15 kamuhari ka 1. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũngaĩre? Ĩra andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere. Oya mũthĩgi waku na igũrũ ũũtambũrũkie igũrũ rĩa iria, namo maaĩ nĩmekwĩgayania nĩgetha andũ a Isiraeli mahote gũtuĩkanĩria iria-inĩ rĩu gatagatĩ makinyĩte thĩ nyũmũ. Nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩgetha matonye iria-inĩ mamarũmĩrĩre, na nĩngũkĩgĩa na gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũhotani wakwa igũrũ rĩa mũthamaki, mbũtũ yake ya ita, ngari ciake cia mbarathi ona andũ ake a gũcitwarithia. Ndarĩkia kũmahota, andũ a Misiri nĩmekũmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya ita ya andũ a Isiraeli akĩehera mbere yao agĩcoka thutha wao. Onakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩkĩehera mbere yao gĩkĩrũgama thutha wao gatagatĩ ka mbũtũ ya ita ya andũ a Misiri na mbũtũ ya ita ya andũ a Isiraeli. Itu rĩu rĩgĩtũma kũgĩe nduma mwena wa andũ a Misiri, no rĩkĩhe andũ a Isiraeli ũtheri, na koguo andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩgĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Mwathani agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwarĩ na hinya mũno roimĩte mwena wa irathĩro. Rũhuho rũu rũkĩhurutana ũtukũ wothe rũgĩtũma iria rĩtuĩke thĩ nyũmũ, namo maaĩ makĩgayũkana, nao andũ a Isiraeli magĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maaĩ makĩhanda ta thingo mĩena yerĩ. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria-inĩ hamwe na mbarathi ciao, ngari ciao cia mbarathi ona arĩa macitwarithagia. Na rĩrĩ, ruoro rũtanatema, Mwathani agĩcũthĩrĩria mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩu kĩa mwaki na itu, akĩmekĩra guoya, agĩtũma magũrũ ma ngari icio cia mbarathi maremerere o nginya magĩcitwarithia na thĩna mũno. Andũ acio Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei tweherere andũ aya a Isiraeli, nĩamu Mwathani nĩwe ũramarũĩrĩra. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, namo maaĩ nĩmekũhumbĩra andũ a Misiri, ngari ciao cia mbarathi o hamwe na atwarithia acio. Koguo Musa agĩgĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na gũkĩgĩa na maaĩ magĩcoka o ũrĩa marĩ mbere. Andũ a Misiri makĩgeria kũũra moime maaĩ-inĩ, no Mwathani akĩmathinĩkania iria-inĩ. Maaĩ magĩgĩcoka makĩhumbĩra ngari cia mbarathi, atwarithia acio o hamwe na mbũtũ yothe ya Misiri ĩrĩa yarũmĩrĩire andũ a Isiraeli iria-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire. No andũ a Misiri magĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maaĩ mehandĩte ta thingo mĩena yerĩ. Mũthenya ũcio Mwathani agĩkĩhonokia andũ a Isiraeli kuma kũrĩ andũ a Misiri, nao andũ a Isiraeli magĩkĩona ciimba cia andũ a Misiri ciaraganĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Rĩrĩa andũ a Isiraeli monire ũndũ ũcio mũnene wĩkĩtwo andũ a Misiri nĩ Mwathani, magĩĩtigĩra Mwathani na makĩmwĩhoka ona makĩhoka ndungata yake Musa. Hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli akĩinĩra Mwathani rwĩmbo rũrũ akiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene, nĩaikĩtie mbarathi iria-inĩ o hamwe na acitwarithia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Thama 15. Icokia, nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli akĩinĩra Mwathani rwĩmbo rũrũ akiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene, nĩaikĩtie mbarathi iria-inĩ o hamwe na acitwarithia. Mwathani nĩwe hinya na ũhoti wakwa, nĩwe ũhonoketie.
Nĩwe Ngai wakwa na nĩndĩrĩmũgocaga, nowe Ngai wa baba na nĩndĩrĩmũtũgagĩria. Icokia: nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Mwathani nĩ njamba ya ita, Mwathani nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngari cia mbarathi cia mũthamaki ona mbũtũ ciake cia ita nĩacikĩtie iria-inĩ, njama ciake iria njorua nĩihindĩkanĩte iria-inĩ itune. Icokia: nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Ithikĩtwo nĩ maĩ ma kũndũ kũriku, igakĩrika nginya o gĩtina ta ihiga. Guoko gwaku kwa ũrĩo we Mwathani kwĩ hinya mũno. Guoko kũu gwaku kwa ũrĩo Mwathani nĩ gũthuthangaga thũ. Icokia: nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Ũkamatwara ũmahande kĩrĩma-inĩ gĩaku, o handũ harĩa we Mwathani ũthurĩte hatuĩke gĩikaro gĩaku, o harĩa arĩ ho hekarũ ĩrĩa wakĩte we mwene. We Mwathani nĩwe ũgũtũũra ũthamakaga tene na tene. Icokia: nĩngũinĩra Mwathani amu nĩagĩte na ũhotani mũnene. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 6:3 nginya 11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kaĩ mũtooĩ atĩ rĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesũ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake? Tondũ ũcio, rĩrĩa twabatithirio twathikanĩirio hamwe nake na tũgĩkua hamwe nake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio akiuma kũrĩ akuũ nĩ hinya mũnene wa Ithe, o ũguo na ithuĩ tũtũũrage mũtũũrĩre mwerũ. Angĩkorwo nĩtũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake-rĩ, nĩtũgatuĩka kĩndũ kĩmwe nake ũhoro-inĩ wa kũriũka gwake. Nĩtũĩ atĩ mũndũ witũ wa tene nĩ wambirwo mũtharaba-inĩ hamwe na Kristo, nĩgetha mwĩrĩ wa mehia ũninwo tũtigacooke gũikara twĩ ngombo cia mehia. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ arĩkia gũkua ndacokaga gũtuĩka ngombo ya mehia. Tondũ nĩtwakuire hamwe na Kristo, nĩtwĩtĩkĩtie atĩ nĩtũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩ ũndũ nĩtũĩ atĩ Kristo nĩariũkirio akiuma kũrĩ akuũ, na ndarĩ hingo agakua rĩngĩ. Gĩkuũ gĩtikamwatha ona atĩa. Akuire nĩguo ahote hinya wa mehia rĩmwe rĩa kũigana, na rĩu atũũraga muoyo arĩ ngwatanĩro na Ngai. Koguo ona inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyonaga mũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia, na mũikarage mũrĩ ngwatanĩro ya Ngai mũhotithĩtio nĩ Kristo Jesũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 16:1 nginya 7. Nayo Thabatũ yathira, Mariamu Magidalena, Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makĩgũra indo nungi wega nĩgetha makahake mwĩrĩ wa Yesu. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, riũa rĩaratha, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ. Nao marĩ njĩra-inĩ makoranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga arĩthengie mbĩrĩra-inĩ? No rĩrĩ, macũthĩrĩria makĩona ihiga rĩrĩigaragarie rĩgathengio. Rĩarĩ ihiga inene mũno. Nao magĩthiĩ makĩingĩra mbĩrĩra-inĩ, makĩona mwanake wekĩrĩte nguo njerũ aikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo, nao magĩtigĩra mũno. Nake akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ njũĩ mũretha Yesu wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ. Ĩndĩ ndarĩ haha, nĩ ariũkĩte. Onei harĩa maramũigĩte. Rĩu gĩthiĩi mũkeere arutwo ake, o hamwe na Petero,
atĩ nĩegũthiĩ Galili mbere yanyu, kũu nĩkuo mũrĩmuona o ta ũrĩa amwĩrire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thĩinĩ wa igongona rĩa Jumamothi theru, tũkũngũyagĩra na tũkaririkana maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire. Kuma rĩrĩa ombire thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo, na agĩcoka agĩtũmba nĩ ũndũ wa wendo, nĩacokire agĩthondeka kĩrĩkanĩro na maithe maitũ. Na rĩrĩa twoimire wega-inĩ wake, agĩtũhe anabii a gũtũririkania ũigĩrĩrĩki witũ harĩ kĩrĩkanĩro gitũ nake. Na rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinyire, agĩtũtũmĩra mũrũwe Yesu atũkuĩre nĩ ũndũ wa wendo, na ndendaga ona ũmwe witũ akora. Na rĩrĩa twetĩkirie, tũkĩbatithio, tũgĩgĩtuĩka a kũgaya maciaro ma ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo. Na tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe na Kristo-rĩ, wĩtĩkia witũ ũgagĩtwathĩrĩria ũtũũro wa tene na tene hamwe nake. Kwoguo ona nduma ya gĩkuũ ĩngĩgeria atĩa kũhota ũtheri, Ngai ndangĩtĩkĩria ũũru ũhote wega. Nĩtũgĩkene na tũcanjamũke, Yesu ndarĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ, gĩkuũ nĩkĩhote nĩ iriũka. Gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũrĩ wonekana rĩngĩ, kwoguo ta thiĩ Galili ya ngoro yaku, ũmĩharĩrie gũcemania na Yesu Kristo mũriũku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.